Thutha wa gukorwo matari na handu mangita mucii, ciana ici iria ciroruraga taoni-ini ya Naivasha ni iragite na uikaro guku kanitha-ini uyu mwena wa Ngarariga. Muhunjia uria urerutire guteithia ciana ici ni arutirwo mukana wa gucokia kuria acirutire gugituika ndari na marua ma guikara nacio. Afitha wa ciana guku Limuru ni amenereirio ni undu wa ikinya riri, andu amwe makiuga aragereirwo ni guteithiriria giikaro giki handu ha gukihinga. Riu ndirenda kumacokia Naivasha kuria office ucio wa ciana aranjirire ndimacokie. Wona ndathie nderwo ni office ucio wa ciana macoke kuu street-ini no kuo ngomatiga to ndire no ndungi ingihota gwika. Kaunti-ini ya Nyeri aikari a gicagi kia Majengo ni magunikite na uheani wa ibande. Maafitha a uheani wa ibande mambite kambi muthigiti-ini wa Majengo niguo guteithiriria aikari aya kugia na ibande. Ni makoretwo magikaya makiuga ni marathutukania uheani-ini wa ibande, uhoro uria uteaneirio ni maafitha a thirikari. Wengi ambao wamekuja na hizo waiting cards unapata kuna kitu hawakuleta, kuna document hawakuleta toka mwanzo, ndio maana kitambulisho haikuenda through successfully. Tunataka kupunguza uzee. Na kwa kaunti-ini ya Isiolo makiria ma anake 30 matioikaine kuria mari gugitikirwo mathiete bururi-ini wa Somalia gutuo itungati cia gikundi kia wikinae kia Al-Shabab. Imwana ici cirerikana cire na ukuru wa gatagati ka miaka 19 na 25. Ni kitu ambao tumesikia uchungu sana, kwa sababu mmoja wetu akitoka hapa anaelekea kifo. Kurumirira uhoro uyu, honge cia ugitiri ni iroria aciari marumbuyagie ciana ciao niguo makamenyaga riria mareingirania na maundu matagireire. Na warimi kaunti-ini ya Kirinyaga ni magunikite na githomo gia kugacirithia urimi kuma kuri ceceni ya Inooro FM inyitanire na kambuni itiganite. Arimi ni mareyumiririe na njira nene githomo-ini giki kiria kirahaririirio mwena wa Kiruguya. Afitha uri urugamiririe urimi thirikari-ini ya kaunti ya Kirinyaga ni agathiririe ikinya riri akiuga ni rigukiria urimi na gikiro kinene. Undu toyu uguteithia arimi uguderare arimi ngimariria ati ona wina kamugunda kanini nige gukuretere faida. Mutaratara uyu wa guthomithia arimi uguthie na mbere kaunti-ini ciothe guku bururi-ini niguo arimi mathie na mbere ni gutaukwo ni urimi wa kiriu. Ithomo iria ciateithia arimi ni nyingi, kuma direction nyingi. To kuri na fertilizer, kuri na mbegu, kuri na dawa cia memera, ko murimi ni ahota gukorwo akinyita riboti nyingi muno. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.